William Ruto nĩ aranĩrĩire atĩ thĩinĩ wa thikũ 12 kuma rĩrĩa marugũririe kĩgĩna gĩa Hustlers Fund rĩu kũratuĩka atĩ Akenya nĩ makombete mũigana wa birioni 7.5 nĩ macoketie birioni 1.1 nacio mbeca iria ireragwo igũtinio cia gũsave rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ikinyĩte mbeca mũigana wa mirioni 400 araragia thĩinĩ wa jamhuri ya mũthenya wa ira kũrĩa Nyayo Stadium na arakiuga atĩ Akenya rĩu nĩ magĩte na kanya ga kũhonokia mbeca na kũronania atĩ ũrĩa marathiĩ magĩkombaga magĩkĩrĩaga nĩ kũrakĩoneka gũkĩrĩ na mwĩhoko na makauga atĩ nĩ matanyĩte gũkinyia birioni 1 thutha wa iria igũkorwo igĩtaranĩrio iria ihonoketio no arathire na mbere na kuga atĩ rĩu o nĩ matanyĩte kũnyitanĩra na andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa private sector nĩgetha ona mahote gũkorwo magĩteithĩrĩria arĩmi kũhũthia nĩgetha ona tũtonyie mũigana wa tani 300,000 cia bataraitha na nĩ kũratuĩka atĩ ngonia mirioni 2 already nĩ ikinyĩte kũrĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha nacio icio ingĩ mirioni 4 nĩ igũkorwo igĩkinya kiumia kĩa mbere kĩa mwaka tũthiĩte nĩgetha gũteithĩrĩria arĩmi aitũ ona tũtige gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ tũrehoka mũno gũtuĩka atĩ no mbura ĩraura rĩ nĩ kũratuĩkire nĩ kũrĩ na ndemu 100 iria irĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria ingĩhũthĩka gũtuĩka atĩ rĩu nĩ tũkuongerera ũrĩmi witũ ona no aratarĩirie na arakiuga atĩ rĩu nĩ gũkĩrĩ na ayuthi arĩa kũratuĩka atĩ megũkorwo makĩheo wĩra manyitanĩre na ministry ya marĩa matũrigicĩirie nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ twahanda mĩtĩ nĩgetha bũrũri witũ ũtuĩke atĩ rĩu mirioni 1.5 nĩ ciahandwo thĩinĩ wa mĩgũnda ĩrĩa tũkoragwo nayo ya mũingĩ nĩgetha gũthondeka marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũrĩa ũngĩ ndakorwo ratarĩirio haha nĩ ũhoro ũcio mũhe akorwo uga atĩ waki wa nyũmba makĩria ya ngiri iria kana kũratuĩka atĩ 200,000 o mwaka nake mũkenya ona wa marĩhi manini ũrĩhotaga kũhonokia ngiri ciake 2,500 nginya 10,000 atuĩke atĩ nĩ ekwĩgwatĩra nyũmba icio nĩ kũragĩtarĩirio maũndũ mangĩ maingĩ oro ũndũ ũmwe na arimũ 30,000 arĩa megũkorwo makĩandĩkwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mathukuru maitũ gũtirĩ kũndũ arutwo matigwo matakĩrĩ na arimũ ici nĩ iratarĩirio mũno mũthenya wa ira nĩ president hĩndĩ ya igongona rĩa 59 rĩa jamhuri ona thirikari gũtuĩka atĩ nĩ marakĩranĩire atĩ rĩu Akenya nĩ tondũ wa ũrĩa gũthiĩte tũgacenjia technology rĩu nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna revolution ĩrĩa rĩu kwa ihinda rĩrĩ ĩrateithĩrĩria ona anake aitũ gũtuĩka atĩ nĩ mekũgĩa mawĩra maingĩ mũno na nĩkĩo kũratuĩkire atĩ ona nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩkĩra fiber ĩrĩa ĩgũkinya nginya mathukuru-inĩ maitũ nĩgetha arutwo aitũ nao makahota gũthoma cia katathi 5 nĩ cia ngoga iria irakĩheanirwo na nĩ ndagĩkora mũndũ ũgwĩtwo Rigiji haha nĩ ndakora Wafula Chebukati kuma kũrĩa kwa IEBC nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Simon Kachapin na nĩ gũgĩtarĩrio magavana angĩ aingĩ arĩa maraheirwo ngoga rĩu nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Sang wa kũrĩa Nandi mũndũ ũgwĩtwo Mũthomi Njũkĩ wa Tharaka Nithi Kahiga Mũtahi wa kũrĩa mwena wa Rware Simon Kachapin onake nĩ ahetwo ona Benjamin Chimboi nĩ magĩtarĩirio haha ona andũ arĩa angĩ marakĩirwo nĩ mũndũ megwĩtwo Gladys Sholei mũtongoria wa aingĩ na arĩa anini kũrĩa thĩinĩ wa bunge mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa na Opiyo Wandayi othe nĩ matarĩirio na makĩheo ngoga itiganĩte iria irakinyĩte ngoga o 460 ona Akenya kawaida arĩa mekĩte maũndũ ma mwanya onao nĩ maratugirwo.